macemanĩrio-inĩ ma barabara ya gũthiĩ Naikuru na ĩrĩa ĩrorete Mai Mahiũ na itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩũĩkaine ta Kamandũra. Haha rĩho kĩambĩrĩria gĩa barabara ya kilomita 20 ĩgĩthiĩ nginya taũni-inĩ ya Mai Mahiũ. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa barabara ĩno rĩracora mbica maita merĩ. Mbica ya mbere yarĩ nĩ mĩeke ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ barabara ĩno, na kwa mũhiano arĩ nĩ onjoria aya arĩa marokaga haha kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya na njĩra ya kwendia indo ciao kũrĩ matereba marori ma mĩrigo, ngari cia andũ kĩũmbe na cia agendi. No ningĩ haha no haraheana mbica njega ya mathĩna matiganĩte marĩa makoragwo barabara-inĩ ĩno, na kwa mũhiano arĩ nĩ gũthũka kwayo, amu ona hĩndĩ ya icera ritũ gũkũ tũrakora marima manene menjekete haha, mamwe mamo nginyagia magatega maĩ, na mbica ya rori ĩno ĩkĩng'ethanĩra na irima rĩrĩ arĩ ũira wa kũigana kũna atĩ barabara ĩno nĩ ĩrabatara gũthondekwo. Kĩanda wa Kamandũra nĩ ceceni ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩreyũkĩrĩria na yũĩkaine ta Mũtarakwa. Ceceni ĩno ĩkĩonania ũrĩa Akenya magunĩkaga na mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno, na haha tũgacemania na Charles Njogu ũrĩa nĩ makanika wa marori. Mwena wa economic nĩ mwega tondũ totani nona ndĩ makanika ndegemayagĩra bara ĩno, kwĩ matereba marĩaga bara ĩno na andũ angĩ aingĩ biũ nginya makuaga mĩrigo na gũkũ waru na andũ. Guo bara ĩno mwena wa economic rĩ nĩ ĩingagĩria mbia harĩ andũ aingĩ arĩa mamĩhũthagĩra. Na ona gũtuĩka Njogu nĩ anagunĩka mũno na mĩhang'o ya barabara ĩno ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 5 ĩrĩa akoretwo haha, nĩonete atĩ thĩna mũnene wa barabara ĩno nĩ ũkunderu wayo, thĩna ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa ngari mahinda kwa mahinda. Ona jamu ndĩrehagwo mũno atĩ nĩ ngari kĩ kana kĩ, nĩ ngari either gũthũkĩra bara kana ngari kwa barabu, no tondũ ndĩrĩ na wari wa ngari kwa kũrĩra rĩ wakwa nĩ anyitana ona andũ marara barabara. Barabara ni konde na hii barabara magari mingi zinatumia juu ni Northern Corridor. Kũrũgama gĩthioro-inĩ gĩkĩ haha Mũtarakwa kũronania barabara ĩnyitĩrĩire wonjoria wa mabirioni maingĩ ma mbeca, amu marori ma mĩrigo marauma na thutha, mamwe magĩthiĩ nginyagia mabũrũri ma nanja, na haha tũkenda kwenjenjera kũigua mathĩna marĩa matereba marori matũnganaga namo. Nelson Mwangi nĩ ndereba wa rori na hũthĩrĩte barabara ĩno ihinda rĩa mĩaka 10 agĩtwara mĩrigo mabũrũri-inĩ ma Ethiopia na Burundi, na nekora ahũrĩte kambi mũhatĩkano-inĩ wa barabara ĩno ihinda rĩa thikũ citanyihĩire 3, na ũmwe wa maũndũ marĩa mahanĩkire ihinda-inĩ rĩu nĩ ngari ya ambulance ĩkuĩte mũrwaru ĩkĩaga gwa kũgerera. Nĩ ũkaga bara ĩno ũgakora ambulance nĩ yagera bara ĩno na ĩna mũrwaru na jamu nĩ nyitanire na gũtirĩ na warora jamu yanyitanwo nĩkĩ he ngari mbere itũ roronda ĩtuĩte kĩragita ko ngari ĩkũmbidi speed nini piu. Mĩtino barabara-inĩ ĩno nĩ hanĩkaga mahinda kwa mahinda, na Mwangi augĩte atĩ kaingĩ mĩtino ĩno ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia andũ kĩũmbe cia ũkui wa mũingĩ na cia gũkua mũthanga iria cithiaga na thimindi ya igũrũ. No nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno, matereba a marori mekoraga magĩthiĩ na thibindi ya thĩ mũno. Barabara ĩno ĩrĩ na ũingĩ wa ngari cia gũkua agendi arĩa makoragwo magĩthiĩ nginyagia Masai Mara kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka, na mwago ũyũ wambagĩrĩria kĩrĩma-inĩ gĩkĩ magĩtũngana na nũgũ ici. Mwangi akiuga atĩ agendi arĩa mokaga gũciĩrorera nĩ mateithagĩrĩria Kenya barabara-inĩ ĩno kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Ngari cia tourist rĩ nĩ njega tondũ nĩ bara nĩ ciũkaga ikarũngama harĩa ikagũra kĩndũ na makerorera ũthaka ũcio wa hau ũguo. Na ona harĩa tũratiganĩra na Mwangi agĩthiĩ na mbere na thabarĩ yake, nĩho nduka cia kwendia indo iria cigucagĩrĩria agendi cirĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mai Mahiũ, na haha agendi makoragwo na mweke mwega wa kwĩrorera mũtambũrũko ũyũ wa Rift Valley. Njoroge wa Gatiba tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kĩwĩra nduka-inĩ ĩno ya kwendia mĩcongo, na agatũtarĩria thabarĩ yake ya biacara ĩno ihinda rĩa mĩaka 23 mĩhetũku. No harĩ we
riria kwagia na muhatikano wa ngari kirima-ini ndahotaga guthondeka mbeca tondu ehokaga agendi. Ihinda kwagia jamu itukoragwo wira witu rugamite tondu ngari icokaga bara ya rugongo iria highway ya rugongo. Riu hindi tutikoragwo tukiona wira tondu hindi ngari ni cia thama ciagera rugongo. Hakuhĩ na nduka ici barabara ĩno ĩkoragwo yakĩtwo ĩrĩ na ithiũro nyingĩ nĩ ũndũ wa kũhũthia mĩthiĩre kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, no ithiũro ici rĩmwe nĩ citwaragia atwarithia a marori, na kwa mũhiano nĩ mita nini kuma nduka-inĩ ĩno harĩa tũrakora icunguruma cia ngari ciaraganĩte kĩhurũrũka-inĩ gĩkĩ thutha wa mũtino wa ica ikuhĩ kũrĩa rori ĩrĩa yakuĩte ngari cigana ũna njerũ yagũire kĩhurũrũka-inĩ gĩkĩ. Na icera-inĩ ritũ turakora maabitha a rũhonge rwa KENHA makĩgeria gũcokereria ona cuma iria cigiragĩrĩria ngari ndĩkaume nja wa barabara. Hĩndĩ ya bara ya rũngũ ngari nĩ iteng'eraga mũno overspeed, na rĩu hĩndĩ ya kona ici ciĩkuo nĩ iteithagia rĩngĩ ngari gũthiĩ kahora tondu ndamenya kona ĩyo ĩgũkorwo kĩ na mbere. Itĩna rĩnini kĩanda wa nduka ĩno tũrakorana na Peter Thuo hamwe na onjoria angĩ arĩa nĩ endia mbembe cia gũcina mĩkĩra-inĩ ya barabara. Na ona gũtuĩka nĩ mendekithĩtie barabara ĩno yaramio nĩguo kũnina mũhatĩkano ũrĩa wĩyumĩragia, mũhatĩkano ũyũ no ũmateithagĩrĩria amu rĩrĩa kwanyitana kĩrĩma-inĩ kahũa kao nĩguo keruhaga. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa jamu nĩ tũhotaga gũkorwo tũgĩteithĩka tondu hĩndĩ ĩyo twendagĩria ngari cirũgamĩte na nĩ metigagĩra kũrĩa tondũ matirĩ na otherwise maybe amwe nĩ marona nĩ mekũrara gũkũ, koguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩ jamu nĩ tũhotaga nginya kwendia nginya mbembe 200 300. Ĩno nĩ mbica ya taũni ya Mai Mahiũ, taũni ĩrĩa ĩrĩ ngumo nene ya wonjoria wa mũthanga, na marori marĩa makuaga mũthanga ũyũ gũtwara Nairobi mahũthagĩra oro barabara ĩno. Ũyũ arĩ o ũndũ ũngĩ wa kĩguni gĩa barabara ĩno, aingĩ makiuga atĩ korwo barabara ĩno no yaramio, ũguni ũyũ no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria Kenya aingĩ makĩria, mĩtino na mĩhatĩkano nayo ĩnyihe. Thĩna ũrĩa mũnene korwo naguo no jamu peke yake, ndĩrĩ mathĩna mangĩ. Ĩgĩtuĩka atĩ nĩ kwaramio, mathĩna ma bara ĩno nĩ mathira. Tũtũrĩte twĩrĩirwo nĩ kwaramio hĩndĩ ya Uhuru, hĩndĩ ya Kibaki, nĩ maregete gũtũthondekera bara ĩno. Na tungetaka kuomba hii serikali ya Ruto itusaidie kuexpand hii barabara ya Mai Mahiũ. Andũ a Kenya mokaga tũkaria nao na magatwĩra barabara no ĩgwakwo. Rũhonge rwa waki wa barabara KENHA kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ ceceni ya Kameme TV rugĩte atĩ barabara ĩno nĩ nyitĩrĩire ũgendi na gĩkĩro kĩnene, na ningĩ noyo ĩhũthĩkaga ũkui-inĩ wa mĩrigo ĩrĩa ĩthiaga ithũĩro na rũgongo rwa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mabũrũri-inĩ tũrigainie. Hamwe na ũguo ndũmĩrĩri ĩno yugĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwaramia barabara cia Rironi gũthiĩ Mau Summit, ya Rironi gũthiĩ Mai Mahiũ na kwaramia ndaraca ya Ngata. Nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ici iria ciratanywo kwambĩrĩria mwaka ũkĩte, KENHA yugĩte atĩ thirikari ĩrĩ mĩario-inĩ na anyiti itemi arĩa angĩkorwo nĩ makũiguithanĩria mũbango ũrĩa ũkũhũthĩka nĩ wa kũnyitanĩra na andũ kĩũmbe ũrĩa ũĩkaine ta PPP. Barabara ĩno ya kuma Kamandũra gũthiĩ nginyagia Mai Mahiũ nĩ ĩmwe ya iria cikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno, mĩhang'o ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra ũkũria wa ũtonga wa bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no ningĩ ũkunderu wayo nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkui mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.